Negushanio na jokerera iria irokire kugwa ndonyoini ya matube ya wagige kauntini ya Kiambu. Arimina edia makihamurithia edia age aria marerikana kuruta matube mafururi turigainie. Na kwacoka kumedia na thogora wa thi uguo makiuna arimi aguku moko. Mayuru ni mangori arimina edia ya maugite shigana ni shigana. Makihita karodho wa matikwerorera mutua okio nerelio thi. Nitanga iria ikirie kumaitororera mutodoine wa hadhara o muthenya. Korona wetikire onake oke twendie matumbĩ ria turendia guku ri no tukiuge ni wega nigetha we wi muguri waigua guthie he mundu oga ndothie waigua we guthie he murimi uthie no riu arokaga twihithira tukendia 270 aoka koiga 230 tumbĩ ritu ni rigukigurwo riu tucoke tuima hau turathi kugura irio uria tuguraga kuringana na arimi aya kwa ihinda riri thogora wa urithi wa guku guku bururi ni uri iguru muno ukiringithanio na mabururi mangi undu uyu ugicungiriria thogora wa matumbĩ guthie iguru Ogu arimi magitigwo matari na wikio tiga kuongerera thogora uyu. Agura matumbĩ raithi, agoka gukwendia raithi, kuoguo okaga gutucina. Na kana no nyendie matumbĩ magana meri ma bote, guthi kugura mutu magirigere na magana mana. Liria matumbĩ marehwo madam po guku, macokaga makagirwo riu kuma Mombatha, kuma Githumo makagirwo kuria madambĩtwo mau Moganda. Ũguo matumbĩ maitũ makorwo ni ma brand guku. Tugakorwo ati gutire handu hangi matuwe maitu mangithie tutigagwo na muguku githagatha gukihorerire riria munini wa governor wa county ino aigereire akirira ari migutigirira watho ni wathugudwo ugitigirira ati magitirwo kumana na ushidani utagireire tutiwe maroimanako tutiwe quality yamo tutiwe makoretwo magikurio mbeca cigana ni tugwiciria ithwe twi county uria tungihota kurihia ngari ire roka thoko tukarevi nigetha ihote gukorwo ni ra compete na andu aria irakora thoko ya magie ni thoko nene ya wendia wa matumbĩ guku bururi-ini na gitaro-ini kia Africa ya irathiro handu-ini ha metha ya wonjoria ya Kameme TV ritwa rakwa ni Bataru wa Mwangi